Karata ga githurano kinene gathiete na mbere na kwarirwo ni ahuraniri anene ya giturwa kia upresident na riboti ya IEBC yonanitie ati aria meyandikithitie ni aikia kura milioni 22 ni macoketie magomano-ini makienda kumenya ni atia makiarira kura ici kwa uingi. Kuringana na riboti ino ya IEBC, mbeũ njithi aria mari na ukuru wa miaka 18 nginya 34 aria meyandikithitie ta aikia a kura irugameire gicunjĩ kia 39.8 harĩ 100. Ithabu rĩrĩ rĩkinyiha na gicunjĩ kia 5.3 kuringithania na mwaka wa 2017, na ataramu a maundu ma kiũteti maugĩte ati ithabu rĩrĩ rĩa mbeũ njithi nĩ rĩkũnyita itemi rĩnene rĩa nũ ũkahota kuona mwaho wa Kenya Kwanza hamwe na muhuraniri wa president Professor George Wajakoya makoretwo mehokete kura cia mbeũ njithi na makiria gũgithingatwo atĩ gikundi gĩkĩ kia a Kenya nĩ kĩrĩ mũtugo wa gũtiganĩria gĩthurano. Kale siasa cia youth la andũ akũrũ mũno tondũ kĩrĩa twĩtaga political consciousness kana gũkorwo mena ũndũ ũcio wa gĩsiasa thĩinĩ wao, ũndũ wa ũtongoria nĩ monaga mũno makeyumĩria no na youth matari ona mari aike himagakorwo matirĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo political consciousness. Kuingira kwa mundu uretwo Wajakoya uyu uratuika nginya ona riu ni ari na percentage na ndarari na muno andu aria arenda kwariria muno kana andu aria arariria muno na andu aria arongoreirie ni mbeũ njithi iyo o iria nayo iria muruto nayo no wetereire. Ithabu ria aikia a kura thiini wa gitaro kia Mount Kenya rikoretwo riroretwo iguru ni ahuraniri anene ya giturwa kia president, no kuri na ugwati wa gukorwo ati muingi guku no wage kwiyumiria 100% kuringithania na ithurano cia na hau thutha. Gitumi kinene ari ni gukorwo gutire na muhuraniri wa president uri na uge munene kuma kirima-ini, na riu ahuraniri anene William Ruto na Raila Odinga makurora iguru anini ao kurehe kura nyingi ikabu-ini ciao. Tigakorwo kwina andu aingi muno makoimira ithurano kiria kirathirire gia 2017 na 2013 ri on average twakoragwo na gicunjĩ kia 90 harĩ 100 kia andu a kirima aria maumirire gwikia kura. Rita rĩrĩ githiete muno ni gicunjĩ kia andu 65 harĩ 100 rimwe aria magathie gwikia kura. Kiria candidates mageragia gukiua na guthura running mate a Mount Kenya ri ni voter apathy tondu Mount Kenya mangirarorire mugi atiriri o kuria gigathie no riu riria kurageire na Rigathi na Martha voter apathy yo ri ni gukio to a certain extent. Gicunjĩ kia 49 harĩ 100 kia aikia othe a kura aria meyandikithitie ni atumia, na ithabu rĩrĩ nĩ rĩrarongorerio muno ni Ruto na Raila, na ataramu aya maugĩte kwaya gukorwo atumia nĩo makaheana mwerekera wa ũritũ wa ratiri ũkagwa mwena ũrĩkũ hĩndĩ ya gĩthurano. Atumia nĩ maroneka ta mekwenderera mwena ũrĩa Azimio ĩrĩ. Ũguo rĩ kũngĩkorwo atumia regions ciganona ni macenjia numbers ri no igwa no muhaka wikare thĩ riu uri strategize iko ciothe ndungiuga ati tondu mutimia ni woriho no nginya thure mutimia na kiria ndiramenya gigukorwo kiri kia bata nio magukorwo makiguithia ratiri iria iragwo +1 rita riri igukorwo ikirehwo ni atumia. In the next 3 or 4 weeks tugokorwo tukiingira kindu twitaga gisiasa locking the vote kana gutigira le twa rock vote icio. Okorwo ni Raila Odinga amenye ena cia Nyanza ambie guciikira Mathabu, okorwo ni William Ruto amenye hi ena cia Rift Valley na kuria kungi, na kuma hindi yo mundu no eke Mathabu iria gakorwo iri plus kana minus kura iria akagia. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.